Ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgũraga kana kwendia nyama taũni-inĩ ya Olkalau thutha wa athĩnji na endia a nyama kũiga mĩro thĩ magĩtetia rũhonge rwa NEMA nĩ kũhinga gĩthĩnjĩro kĩnene mwena ũyũ. Arĩa mendete nyama matiuma na mũnyaka magĩtarĩria atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ. Gũkũ taũni njethete ndamenya Kĩrĩnyaga ndĩngĩaga ndakora nĩ kũhinge nakuo gũtirĩ nyama. Ĩĩ nĩ ndamaka ona ngũringagwo kana nĩ mũrango ndahĩtia tondũ ndirĩ ndakora gũkũ gwĩ kũhinge. Thutha wa gũkorwo magĩteta kwa ihinda, ahũri biacara aya maugĩte kũhinga mawĩra mao noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩrire gũkinyĩria rũhonge rwa NEMA kĩrĩro kĩao. No harĩ ha mĩeri ta ĩna rĩu, ithuĩ nĩ tũthĩnĩkĩte na mũndũ mũhũtu ndarĩ thayũ. Koguo ona ithuĩ tũtirĩ na thayũ ona watuona tũgĩkenga. Ona gũkĩrĩ ũguo, kamĩtĩ ya ngirigaca ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie gũkũ hamwe na MCAs matiganĩte nĩmaugĩte ũthuthuria nĩũgũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngire gĩthĩnjĩro gĩkĩ kũhingwo. Tũmahete ithaa rĩngĩ rĩmwe makorwo me handũ harĩkũ? Me handũ haha nĩgetha mekĩre mũkonde ũhoro ũcio wa maũndũ marĩa moigĩte mekwo nĩ meke, na nĩgetha gĩthĩnjĩro gĩkĩ rũciũ rũcinĩ gĩthĩnjĩrwo o ũrĩa kĩrathĩnjagĩrwo. Rĩu marĩ na mwĩhoko wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ kũhingũrwo rĩrĩ nake minista wa ngirigaca eranĩire gwakwo gwa gĩthĩnjĩro kĩngĩ na hinya ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.